hamwe na mutongoria wa ruhonge rwa ugaceru Nurudin Haji. Rĩrĩa tũthiĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũthikĩrĩrie ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Yeah, I realize that, but I think yes. The fact that it's not really receiving serious backing. Sasa wewe umetukumbusha Une gĩikaro-inĩ kĩa mbunge kũrĩa mĩario kana ndereti ya ũrĩa mũtaratara wa watho wĩgemaine na mwathanĩre ũgũkorwo ũgĩthikĩrĩrio honge itiganĩte cia thirikari ikĩheana mawoni. Na tũgũcoka mwena ũcio wona gĩikaro kĩu gĩacokereria. No tũkĩamba gũtigana na icio nĩ atĩ kumana na ũnyui wa njohi thumu kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rĩu mbunge ya kaunti ya Kirinyaga nĩĩranĩire gũthondeka mawatho marũmu ma kũhĩtana na arĩa marendia njohi ici thumu, ũmwe waguo arĩ kũheo rũtha gũikio ngono na gũthitangwo kwa andũ aya. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Wainaina wa Kĩarie nĩ aratwarithanĩria ici na njĩra ndaya. Aya thengio muno na kaunti ya Kirinyaga igithiete na mbere na gũgĩcakaya ikuũ cia andũ 23 kuma itũũra-inĩ rĩa Kangai gũkũ nĩ moya kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa andũ 23 makĩrĩga gũgĩkua nĩ ũndũ wa ũnyui wa njohi ĩkĩrĩ na thumu. No kwa ihinda rĩrĩ tũgĩkorwo tũkĩranĩria na MCA kana ũrĩa ũgĩkoragwo akĩrũgamĩrĩire mbeũ njĩthĩ kũrĩa mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga nĩwe Bosco Gĩcagi agĩtũtarĩrie rĩngĩ mawatho marĩa megũgĩkorwo magĩgĩũka namo ta mbunge ya kaunti ya Kirinyaga gwĩkĩrũa na njohi ĩno na rĩngĩ ona maũndũ marĩa megũgĩkorwo magĩgĩka. Na thengio muno Bosco nĩ gwĩkĩrania na ceceni ya Kameme TV ina njĩra na hinya nĩ maũndũ marĩkũ mũgũkorwo mũgĩgĩka ta mbunge ya kaunti ya Kirinyaga hĩndĩ ĩngĩ ũgĩkĩambia na gũgĩkũmithia ikuũ ici cia andũ 23 arĩa magĩgĩkuĩte? Hamari twanjĩtagwo ona Gĩcagi denominated MCA ũrĩa represent na mbeũ njĩthĩ, na nĩ kĩeba mũno tondũ nĩ tũrakoretwo na issue cia andũ marakuĩte andũ 23, atano makora maitho na arĩa angĩ me thibitarĩ ya Kĩrũgũya magĩthondekwo nĩ ũndũ wa ũnyui wa njohi ya thumu. Na ta county government ya Kirinyaga through excellent the governor nĩ tũkorwo tũkĩbĩtũkia bill ĩretwo Kirinyaga Alcoholic Drinks 2023 ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩũka na watho wa wendia, ũnyui na ũtwari wa njohi kũrĩa ciagĩrĩire, na kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩgĩchunguza ũrĩa njohi irendio na kũrĩa iratwarwo. Na rĩngĩ nĩ kũrĩ kwĩna matũũra mangĩ mũrekũĩra atĩ njohi ĩno nĩ ĩragĩkorwo ĩgĩthondekwo, na rĩngĩ mawatho maya nĩ megũkorwo magĩteithĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ njohi ĩno nĩ mwamĩhukia kaimana? Bwana Kĩarie kũna matũũra maingĩ mũno ta area ya kũndũ gwĩtwo Mũkindũri na kũndũ gwĩtwo Karia kũna njohi suspect nĩ ithondekagĩrwo kuo, na kũna andũ makoragwo kuo makĩtheca anake na nda rĩngĩ mabago ta mweri ũmwe mathecagwo ndosi ya mweri ĩmwe, so makoretwo mabetwo program ya kũthia kũthecwo ndawa icio every month. Na watho ũcio nĩ ũkorwo ũgĩtũma tũbote kũingĩra matũũra acio, na tondũ twabĩtũkirie bill ya inspection and enforcement bill, watho ũcio nĩ ũbota gũkorwo gũtũteithia kuongerera our enforcement officers arĩa magĩkorwo makĩingĩra matũũra-inĩ acio gũtũteithĩrĩria na kũrĩa njohi irathondekerwo na iria itagĩrĩire. Kĩrĩkia mũthia rĩngĩ Bosco tũrakĩonire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri wa Rigathĩ wa Gachagua agĩkĩrũgamia wĩra kana thirikari gũkĩrũgamia wĩra maabitha a bũrũri arĩa maragonderera wĩra-inĩ wao. Rĩngĩ inyuĩ ikinya rĩrĩ mũrakorwo mũgĩkĩrĩnyita mbaru atĩ mũndũ agakorwo agĩgĩthamio no akorwo agĩgĩtigithio wĩra? Wa mbere ũrĩa deputy president yarugire ona Rigathĩ Gachagua tũtingĩbota gũtransfer thĩna wĩthĩra ũkarutwo Kirinyaga ũgatwarwo kũndũ kũngĩ, so nĩ kũmũsupport atĩ mũndũ aremwo nĩ wĩra reke ainũke tondũ kũna andũ aingĩ mũno marenda mawĩra acio, na tondũ njohi ĩyo ĩrendio maro gũkũ na ndawa icio irendio maro gũkũ na ingĩ onao nĩ arebi mathiaga kũnyita arebi na no arebi. So I think deputy president yarekire ũrĩa kwagĩrĩire, na even in future mũndũ akorwo ndekũbota wĩra wa kũgitĩra rũrĩrĩ na kũgitĩra anake nĩ airĩtu, reke kũretwo mũndũ ũrĩa aramenya ũrĩa oka gwĩka na kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire na mĩtaratara yaguo.
Aya thengio muno ucio ni MCA guku bugi-ini ya kaunti ya Kirinyaga ukirugamire mbeu njithi gitagwo Bosco Gichangi na agikoretwo muhari-ini wa mbere gwitigira ati ni akigitira mbeu njithi kuma na unyu wa njohi na ikirikania ati ona mwako no magikoretwo magitwarithia na mbere tournament ya mibira iragikuruhania mbeu njithi ya kaunti-ini ya Kirinyaga ugitigira ati ni makigia na undu mangika na kwa ihinda riri angitutariria ati ni mathiite na mbere na gwikirira watho wa gutigirira ati ni megukorwo kana watho wa gukiramata uria njohi iriendagio kaunti-ini ya Kirinyaga no ti anake ugikienderio thumu kuma kaunti-ini ya Kirinyaga kigucokerie mwaro mwena wa studio. Thengio muno Wainaina wa Kiarie ni undu wa ripoti iyo for barely 6 months. I met with the Gacunga mwera ni undu wa gutukana kwa ripoti iyo na ndenda gutwarira imwe kwa imwe nginyagia mwena wa Gicua-ini guku ni kigomano kia arutani anene a macukuru ma university aria matunganite mwena wa Gicua-ini niguo kwaririria mitaratara iyo ria mangihota kugacirithia mathomo ma university na oho gukorwo magitariria mitaratara ria yagire gukorwo igikirwo guthomithio guku bururi-ini na ningi uria university cia muingi igikorwo ikihurana na wagi wa mbeca guku bururi. Ke tuthikiririe ikaro giki. The funding challenges, in addition to a litany of other management issues, were the subject of intense discussions by the Presidential Working Party on education reforms that handed over its report to His Excellency the President Dr. William Samoei Ruto last year. The funding question was particularly the priority that called for decisive and urgent intervention to ensure our universities remained on a firm trajectory of reform to ensure effective delivery of their roles of teaching, research, and innovation. October 14th, 2023, I addressed a training workshop for new administrators of public universities and constituent colleges here in Mombasa, whose key objective was to prepare the officials for the Korean job of running the higher education learning institutions. It was indeed at that workshop that the idea of holding a training of all 5 chancellors and the principals of constituent colleges was mooted, thus leading the appetizing sittings we are holding here this week. And I'm happy you are here. Going forward, we will also have our private universities here because the agenda we are discussing is not only for public universities, but even also affecting our private universities. I'm therefore pleased to join you for this training workshop for Vice Chancellors, principals of the constituent colleges, chief executive officers of semi-autonomous government agencies of the Ministry of Education, State Department for Higher Education and Research, and the Ministry of Education officials. Without doubt, this gathering is the embodiment of Kenya's great minds, all top quality academic and administrative professionals who sit at the apex of institutions that churn out the critical human resource for our country's development. By dint of your positions, this workshop offers you a chance to deliberate on strategies for enhancing leadership, governance, resource mobilization, and the digital transformation of our universities. Weaknesses in leadership in some of our universities have been blamed for the long-standing failure of the local institutions to attain a world-class status, as clearly attested by the global rankings. Today, I must challenge you not to be wrong in causing the desired impact in your institutions. Indeed, despite the fact that the government hasn't offered you all the financial resources you needed, some of you have yet to move out of their comfort boxes to become part of the solutions that afflict our universities, including ensuring prudent use of financial resources and global fundraising. There have even been cases where integrity issues have been raised in the management of universities, calling upon you to familiarize yourself with Chapter 6 of the Kenya Constitution 2010 on leadership and integrity that provides for responsibilities of leadership, oath of office of state officers,
conduct of state officers, and the financial property of state officers, among others. Indeed, this is why I find this workshop's theme of developing strategic, focused, and result-oriented university leaders absolutely important and apt. It reflects our determination to have in place university administrators who refuse to condone their programs, pilfering our institutions, and instead burn the midnight oil in search of strategic solutions that are in tandem with our national development goals of education. It is such leaders who will augment the ministries, the means of education spirited drive towards the provision of quality and relevant education for all Kenyans. Such leaders can foster a culture of excellence, innovation, and competitiveness in our higher learning educational institutions. I will just mention a few of the nagging challenges that haunt our universities, some that must provide. Na kũngĩ kuo Minister wa mathako wa Babu na Mwamba nĩ yumĩrĩtie na kũnyitanĩra na Kenya arĩa angĩ gũcakaya gĩkuũ kĩa njorua ya mahenya ma gũtua ng'ongo Kelvin Kiptum. Kũringana na Mwamba ndũmĩrĩri yarekereirie ugĩte bũrũri nĩ worwo nĩ njamba irerutĩire ona thĩ nĩ yorwo nĩ mũndũ ũrerutĩire gũteng'era ihenya rĩa marathon rungu rwa mathaa merĩ ũndũ ũrĩa ũtarĩ wekwo nĩ mũndũ ũngĩ. Reke tũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri ya Minister na Mwamba. Say a few words of condolence as we mourn the demise of our hero and our champion, that is Kelvin Kiptum, that happened last night. According to the County Police Commander of Elgeyo Marakwet,